Gatundu ya Rugongo, kaunti ya Kiambu, nĩ itũũra rĩkoragwo rĩrigicĩirio nĩ ũthaka wa macani. Rũhuho rũhoreru rwĩna rĩera itheru kuma gĩthaka gĩa Kieni, gĩthaka kĩrĩa kĩnene kaunti ya Kiambu kĩa eka 33,883. No na kũrĩ na ũthaka ũyũ wothe, Aikari marauga maya nĩ maumĩrĩra makĩo na wĩrutĩri wao matekũrĩho, amu tiga nĩo mahandaga mĩtĩ na kũrangĩra gĩthaka gĩkĩ manyitanĩire na honge cia mĩtitũ iria irũmbũyanagia na nyamũ cia gĩthaka. KWS kĩngĩathirire tene. Iria yothe tũhandĩte makĩria ya mĩtĩ 500,000 na gũtirĩ handũ tũtigĩtie hangĩhandwo mĩtĩ ya plantation. Oro indigenous forest nĩ tũtigĩtie kapati kanini ta hectare 250 kũrĩa gwatũmetwo mĩtĩ na tũgũcokia nĩ ũndũ wa maĩ. Mũtitũ ũngĩ witũ wa kĩndũire wothe nĩ mwega mũno na andũ arĩa mathũkagia mũtitũ ũcio nĩ twahotire kũmaingata, na koguo mũtitũ witũ gũtirĩ handũ ona hamwe ũtigarĩte wa kĩndũire handũ harathũkangio. Gũkũ tugaga nĩ Kiambu wĩrutagwo mweruti, ũguo andũ othe maumĩraga tũkahanda mĩtĩ nĩ tondũ twamenyire mĩtĩ nĩyo ũtũũro witũ, nĩ tondũ mĩtĩ nĩyo ĩtũmaga tuone maĩ ma mbura kuma mũtitũ ũyũ. Aikari marauga nĩ mahotaga kũnyotora makiri ma aikari kuma kaunti ya Kiambu kũhĩtũkĩra njũĩ cia Nyakibaĩ, Gĩthobokoni, Thĩrĩrĩka, Rwambura na Karimino, rumwe rwa njũĩ iria irĩgayagĩra ndemu ĩrĩa ĩrakũya Karimino maĩ marĩa manyuagwo Nairobi, Thika town almost nyingĩ mũno nginya ona Karimino dam 2 mothe moimĩte resource yayo nĩ gũkũ Kieni forest, tondũ njũĩ icio ciothe ciumĩte gũkũ akina Darugo, akina Chania, akina Karimino ĩrĩa ĩraka this Karimino dam ciothe ciumĩte gũkũ. Kwoguo nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno na nĩ tũrutaga wa gũtunza, tondũ tũngĩthũkia mũtitũ witũ wa Kieni maĩ andũ no kũhũta mangĩhũta. Marauga matingĩhota kũmenyerera gĩthaka gĩkĩ marĩ oika, makĩũria arĩa mahũthagĩra barabara ya Gakoyo Thite Nyandarua matigage gũthiĩ kĩoro mũtitũ, amu nĩ marĩkĩtie gwaka cioro thutha wa ciĩko icio kuongerereka, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Tondũ community itũ twamera ma-contribute matiregaga, maga-contribute, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũhotete kwandĩka guards arĩa mahotaga kũrũgamĩrĩra mĩtĩ ta ĩyo twahanda mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ ona tũgĩcoka na kũrĩa gwitũ tũgũcoka na thayũ, tondũ nĩ tũĩ guards citũ me mũtitũ full time. Ta Kieni CFA kwĩna andũ nĩ makoretwo magĩũka gũcera gũkũ mũtitũ witũ, kwĩna ngurunga cikoragwo gũkũ, kwĩna waterfalls na kwĩna andũ mokaga gwĩka hiking. Koguo tuigana mweke ũcio no twende ũndũ ũcio wandandũke na tũhe mweke wa gwaka nginya nyũmba cia tabanda kũrĩa andũ magĩũka magakomaga na maũndũ mangĩ marĩa mangĩtũma tũngĩgucĩria atarii namo, ta ũhoro wa zipline, wa canopy walk, ona mĩcuha ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ mũtitũ-inĩ. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.